Kaingĩ nĩ rĩrĩa tuonaga andũ marĩ raini-inĩ cia thibitarĩ metereire ũrigiti nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa magumagira mĩĩrĩ ya andũ kumana na maũndũ ngũrani nginyagia ingĩ magakorwo na thĩna ũrabatarania mũndũ gũthĩnjwo. No mũnene wa mahiũ hihi marĩa marwaraga na nĩ marabatara motungata ta maya gũthiaga atĩa? Aingĩ aitũ tũĩ bata wa mahiũ nĩ rĩrĩa mathĩnjwo maheane nyama, na nyamũ iria tũigaga mĩciĩ-inĩ itũ no itũteithĩrĩrie na maũndũ ngũrani, ona thengia ya aingĩ aitũ kwaga gũcionia wendo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩno nĩ thibitarĩ ya nyamũ ya Nairobi University ĩrĩa ĩrigitaga mahiũ na nyamũ ingĩ iria tũigaga mĩciĩ-inĩ itũ rĩrĩa ciarwara, na noyo thibitarĩ ĩrĩa arutwo mathomagĩra wĩra wa kũrigita mahiũ. Na wĩra witũ nĩ gũtrain veterinary doctors arĩa mathiaga kũruta wĩra bũrũri wothe wa. Thibitarĩ ĩno nĩ ĩgayanĩtio ũrĩa ĩrigitaga nyamũ rĩrĩa ciarehwo thibitarĩ, na haha mũtaaramu wa mahiũ agatũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo mũiria nyamũ ciambĩrĩirie kũrigitwo. Twĩkaga registration haha, tũkamĩhe namba, twamĩhe namba tũkahingũra file, alafu tũkame feed system-inĩ. The first thing twĩkaga nĩ kuoya weight. Tũgeka examination haha ũguo. Those minor things tũrabatara gwĩka, maybe it's an injection or you want to take kĩndũ ta blood sample kana skin scraping sample, so we do it from here. Haha tũgatũngana na mbica ya ng'ombe na mbũri iria ciĩrĩga gũthĩnjwo nĩguo cigie njaũ na tũri nĩ ũndũ wa gũkorwo njĩra yacio ya ũciari yarĩ nyinyi. Ũhoro wa cesarean section no ta ũrĩa wĩkĩkaga thĩinĩ wa andũ, because rĩmwe ũkoraga ng'ombe kana a dog kana a cat nĩ ĩrenda gũciara no ĩgakorwo ĩna complication. Na toro ũguo tu, kũrĩ mĩrimũ ĩbataraga mahiũ kana nyamũ kũrehwo thibitarĩ amu ndĩngĩthondekekera mĩciĩ-inĩ. Ngĩarĩrĩria ũhoro wa mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa kaingĩ tũthondekaga thĩinĩ wa ng'ombe nĩ mĩrimũ revolving around what we call tick-borne diseases, kana mĩrimũ ĩrĩa ĩtambagio nĩ ngũha. Na he mũrimũ ũmwe njũĩ arĩmi moĩ mũno wĩtagwo ngaĩ kana ECF. Nĩguo gũkindĩra ndeto ĩno na ũma, haha tũgakora ngui ĩrĩa ĩrehetwo thibitarĩ kwamũkĩra ũrigiti thutha wa gũtihio kĩĩga kĩayo kĩa ũciari. Na ũrigiti ũtambĩrĩirie, ĩkamba ĩkahũrwo mbica ya x-ray nĩguo thĩna wa kĩĩga kĩayo wambe ũrorwo wega mbere ya ndagĩtarĩ amĩrigitĩte. Ndagĩtarĩ magakorwo maharĩrĩirie thieta ya kũrĩa nyamũ ta ĩno ithĩnjagĩrwo nĩguo kwamũkĩra ũrigiti. Na haha ngui ĩno ikambĩrĩria ũrigiti wayo na njĩra ya gũthĩnjwo. Na kuona muoyo nĩ Ngai ũheanaga na nowe woyaga, thengia wa mandagĩtarĩ kũgeria kũhonokia muoyo wa nyamũ kũrĩ iria ciagaga kũhonoka nĩ ũndũ wa gũkorwo na thĩna ũkĩrĩte ũhoti wa mandagĩtarĩ. Na twĩna incineration facility gũkũ na nĩ kũrĩ mekũkwĩra just dispose. Then nĩ kũrĩ mekuga I want a conclusive report, tarĩu tũgeka what we call postmortem, na tũrĩ na very qualified pathologist arĩa mangĩhota gwĩka postmortem na makwĩre exactly nĩkĩ kĩroragire pet ĩyo kana animal ĩyo. O ta ũrĩa ndagĩtarĩ atũtarĩria, haha tũgakora kori karĩa karĩkĩtie kũhurũka na gakarehwo nyũmba-inĩ ya ũthuthuria nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩkoragĩte. O ta ũrĩa andũ aitũ marwara na tũkamatwara thibitarĩ, ũguo noguo tũbatiĩ gũtwara mahiũ maitũ thibitarĩ makarigitwo rĩrĩa marwara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.